thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Harĩa watinda kana harĩa ũrĩ ũrathiĩ na mbere na thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno, hinya na wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Na tũtaneka ũndũ o wothe, ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa mahoya, na nĩgetha tũrie rũtha Ngai witũ atwĩtĩkĩrie gũkorwo twĩho ũtungata-inĩ ũyũ. Tũhoe Ngai atũhe roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, twĩnyihĩrie Ngai ũyũ na tũmwĩrane thengio, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũririkana na nĩ egũtũmĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya, na nĩ tũkoretwo twĩna mahoya mũthenya na ũtukũ. Nĩ ũraririkana we wĩha, athuri nĩ mararirikana harĩa marĩ, atumia nĩ mararirikana harĩa marĩ, na nĩ mararirikana ũmũthĩ nĩ thikũ ya kaigana. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega gũikara mwĩiguĩte, na nĩ wega gũikara mwĩtaũkĩtwo na mwĩmenyete, na mũmenye atumia mũgũkorwo mũgĩthiĩ thikũ cigana nĩgetha ningĩ tũgarũrũkanie, athuri mũgũkorwo mũgĩthiĩ thikũ cigana nĩgetha ningĩ tũgarũrane, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ mega, na kiugo kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ mũno, nĩ tondũ nĩ thikũ 14 cia kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka hĩndĩ ĩrĩa tũkũ break ihoya rĩrĩ, tũkorwo twĩhokekete gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gitu gĩa Kawangware Theophilus Church kũrĩa Kawangware 46. Umĩre hau Mlango Soko, ũingĩre harĩa thĩinĩ wa Tumaini Plaza, ũke kũu 4th floor, nĩkuo tũkoragwo thĩinĩ wa Theophilus TV na Theophilus Church, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, na nĩ twakũnenehia mũno, nawe nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũtungatĩte. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, nĩ ndeiga moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Theria meciria makwa ona ngoro yakwa Mwathani. Theria mwĩrĩ ũyũ wakwa, nĩ tondũ ndũigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Meciria makwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matherie no maamũre. Rũrĩmĩ rwakwa rũtherie no rwamũre, nĩgetha rũhote kwaria kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we. Ngoro ĩno yakwa Mwathani, reke ũmĩtherie na ũmĩamũre ndĩkae gũthugunda maũndũ ma ũru ona kana maũndũ ma waganu. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mathugundaga ũru na ngoro, ona rĩrĩa marĩ itanda-inĩ ciao makomete magathugunda maũndũ ma waganu, makagana, matunyana, mathugunda gũtunyana nyũmba magathi nacio, mathugunda gũtunyana atumia magathi nao. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte maũndũ manene ngoro-inĩ ĩno yakwa, nĩwe wĩkĩte maũndũ manene meciria-inĩ maya makwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe ũhotanĩire. Nĩ ndeneana moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũndirikane na ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ririkana ta ũrĩa ũririkanaga andũ aku arĩa wendete, ona Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa wamũrĩte. Theria ta ũrĩa ũtheragia andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ ndahoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa, nĩ tondũ ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mbara ciothe mũthamaki wa thamaki hotanĩra na ũndũĩrĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. He roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. He ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, he ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũtungata waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ reke ngũtungate ndĩiguĩte, na nĩgetha ũkĩgĩra kanitha waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio Mwathani. Theria kĩgongona gĩkĩ no kĩamũre na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maũndũ marĩa mothe ngwaria reke makorwo moimanĩte na kũrĩ we Mwathani. Nacio ndungata na ngombo cia wĩra waku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, aya tũnyitanagĩra nao ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani,
aya makoretwo tukirutana na tugithoma nao kiugo giaku thiini wa mahoya-ini ma Hwaini, ona tugikuhoya no geka maundu manene Mwathani, na nĩ tũrĩ na maũira nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte, nĩ tũrĩ na ũira nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩte naguo. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, onao ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ ũmarũĩrĩire na ũkamahotanĩra. Nĩ ũmarũĩrĩire Mwathani na ũkamaririkana, nĩ ũmarũĩrĩire Ngai wa matu-inĩ na ũkameka maũndũ manene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tukiambĩrĩria ũtungata ũyũ wa Hwaini, mahoya-inĩ ma Hwaini twĩ moko-inĩ maku, twakũhoya wĩtĩkĩre kwambanĩria hamwe na ithuĩ tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa twĩ moko-inĩ maku, na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ Mwathani, nĩ twakwambararia mũno na nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria na ndĩrĩ gĩko ĩtigagia. Nĩkĩo twakwambararia Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Twĩtigithũkanĩtie na hoi mĩhianano, tũgetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, tukeyohania na arĩa Ngai kĩgongona kĩama aigua Ngai na arĩa magũtungataga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũtũririkanĩte Ngai o gũtũhe tu mũthenya ũyũ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Ũyũ nĩ ũhotani na ũtugi waku, indo ciothe iria tũgũkorwo tũkĩhũthĩra nĩgetha kiugo gĩkĩ kiumagare na gĩkinyĩrĩre andũ aku, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndahoya Ngai kĩgongona kĩama ndĩnyihĩtie, ũreke njĩtĩkĩrĩke nĩ rĩera rĩrĩ Mwathani, ũhe bĩba rĩera-inĩ rĩrĩ Ngai, he gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ nĩ kuumaga kũrĩ we Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ndingĩhota kũgereria mũgambo waku rĩera-inĩ rĩrĩ ũtathanĩte, no tondũ wĩ Ngai na nĩ ũhotanaga, reke mũgambo waku ndĩũgererie rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani, kũgerera macini iria ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩama naguo mũgambo ũyũ ũkinyĩrĩre andũ aku, arĩa mohetwo mohorwo, arĩa arwaru mahone, arĩa Ngai kĩgongona kĩama momĩte ngoro ciao ta mahiga ma nyaigi, ũmagarũre na magwĩtigĩre mũno na magũtĩe mũno, kũgerera mũgambo ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ andũ arĩa tũkoretwo tũkĩhoera makĩhonoka na makiumbũra makiuga Jesu nĩ Mwathani, ndamaitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Wĩra ũyũ ti wa tũhũ nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo na wĩonanie naguo. Tũkĩambĩrĩria hamwe na ithuĩ tũkĩruta wĩra ũyũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũruta wĩra hamwe na ithuĩ, na ithuĩ twĩtĩkĩre kũruta wĩra hamwe nawe, na nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe Mwathani. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, ĩiyũrĩte mĩtangĩko, thĩ ĩno ĩiyũrĩte maheni, ĩiyũrĩte ũragani, thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, ĩiyũrĩte ũtharia, ĩiyũrĩte ũmaraya, thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũtunyani, ĩiyũrĩte maũndũ mothe moru maku na maathani maku 10. No nĩ twĩtigithũkanĩtie na maũndũ maya Mwathani, tũkeyohithania na gũtĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, tũkeyohithania na gũkwĩamũrĩra na kwĩnengera na moko-inĩ maku, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Varĩkia kumba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie, Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
mwitanira Ngai turagai mwendanite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ nake na iretu ona tukenge mwarikia tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na akĩũmba Hawa atĩ nĩgetha mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte na tondũ mendanĩte wendo ũcio nĩ tondũ wa kũiyũrwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũngĩcambia ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ ũngĩ ũkĩrĩra ũrĩa ũngĩ na ithuĩ nĩtũcambanagia ithuĩ nĩtũmenanaga na no twendanĩte na tũrĩ o thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩmwe Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa mwĩtĩtwo mwĩto-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwainĩ na nĩ gũthurwo mũthurĩtwo nĩ Ngai na mũkamũrwo na mũkehokerwo ũtungata ũyũ na hinya wa Ngai witũ ũkonekana mũno mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe wendi wakwa
nĩ tũtungate nawe wĩ mũthuri wĩ mũtumia wĩ mwanake wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũkorwo tũiguanĩte ũiguano wa Roho Mũtheru na tũkorwo tũrĩ ngwatanĩro o ĩmwe na tũtikae kũnoga kana kũnogania tũtikae kũrwo nĩ hinya kana twage thayũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Twagĩa na ibataro rĩa mahoya tũkanyitana moko wĩ harĩa ũrĩ na niĩ ndĩ harĩa ũrĩ tũgetana Ngai witũ agatũigua na agatũthikĩrĩria. Twagĩa na ihoya rĩa ngwatanĩro na twagĩa na ihoya rĩa ũiguano na twagĩa na ihoya rĩa andũ mendaine Ngai witũ nĩ arĩtũthikagĩrĩria na agatwĩkĩra maũndũ manene. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ mwaka-inĩ wa 2021 na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kaigana wa kerĩ na nĩguo mũthenya witũ wa kerĩ gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2021. Na nĩ ndĩti cigana ũmũthĩ? Ndirona nani harĩa nyandĩkĩirwo ndĩti na nĩ wega kũmenya nĩ ndĩti cigana na nĩgetha andũ a Ngai onao makorwo makĩmenya nĩ ndĩti 5. Bwana asifiwe sana. Tũkwandĩka ĩrĩ o gũthiĩ na mbere na mahoya theme na twandĩke Jeremia 13 no nĩ tũramenya atĩrĩrĩ thĩinĩ witũ gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩrĩa Jeremia rĩ nĩrĩo rĩgũtũtongoria mwaka ũyũ wothe. Mwathani arogocwo. Na nĩngenete mũno mũno nĩ andũ mahũrĩte thimũ na andũ mataũkĩtwo mũno mũno. Hena andũ erĩ marĩ thĩinĩ wa maranjĩrĩrie Malindi, ũcio ũngĩ anjĩrĩrie arĩ o gũkũ Nairobi, ũcio ũngĩ nake aranjĩrĩrie kũndũ gwĩtagwo ndĩrĩrwo nĩkũ nĩ Kapenguria kana Laikipia kĩndũ ta kĩu ũguo. Laikipia na Laikipia nĩ na gũkũ ũguo mĩena na gũkũ ũguo we na kũu ũguo Nyahururu na kũu. Nĩ mataũkĩtwo manjĩra nĩ thengio tondũ ndĩrathomaga ũhoro ũcio wa Jeremia 13 no ndiranyitaga no rĩu nĩ ndaũkĩtwo na wĩkũhũrĩrwo thimũ nĩ andũ erĩ atatũ ana ũkera Ngai nĩ thengio na ũgacokeria Ngai ngatho. Na ũmwe nĩ anjĩrire kiugo kĩritũ mũno njĩra nĩma nĩ rũgendo na rũgendo o ruothe bishop rũtarĩ rũharĩrĩrie nĩ rũkoragwo rwĩ rũritũ no rũgendo wĩharĩrĩirie na nĩ ũramenya kũndũ kũu gũtirĩ njĩra atĩ ũngĩharĩrĩria thabarĩ kiugo kĩrĩa ahũthĩrire na njĩrire nĩ mũtumia mũkũrũ wĩna mĩaka 66 na 66 atĩ ũngĩharĩrĩria rũgendo na nĩ ũramenya rũgendo rũu kũrĩa ũrathiĩ nĩ mũrĩmo ũrĩa na gũtirĩ njĩra meciria maku nĩ maiganagĩra ona waikũrũkĩrĩra ona wambatĩrĩra tondũ nĩ ũĩ gũtirĩ njĩra no bata waku rĩ ti ũkinye handũ ũcoke bata waku nĩ ũkinye mũciĩ ũrĩa worotete nĩ ũgũthiĩ. Mwathani arogocwo mũno na ndagĩkena nĩ kiugo kĩu na ndoiga Ngai akĩmũrathime mũno mũno arĩ othe tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ. No twage maũndũ maingĩ na no twage maũndũ manene no rekei twambararie Ngai, rekei tũgoce Ngai, rekei tũthathaie Ngai na tweherie itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, tweherie itherũ nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ũtungata-inĩ wa Ngai, tweherie itherũ nginya meciria-inĩ maitũ, tweherie itherũ nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha twĩrathimirwo na Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 13 na nĩrĩo tũrahingũrĩra narĩo mwaka tũroiga nĩyo ĩgũkorwo thimũ itũ ya mwaka ũyũ kana nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩtũtongoria mwaka ũyũ na nĩ tondũ nĩ rũgendo tũnyitĩte na rũgendo rũrũ tũnyitĩte rĩ ti rũhũthũ na rũrambĩrĩria ta rwĩ rũhũthũ. Andũ aingĩ nĩ mekũhenererio mone ta rwĩ rũhũthũ no rũgendo rwa matu-inĩ ti rũhũthũ. Nĩ mekũhĩngĩcwo ona nĩ arathi arĩera mone ta gwĩ kũhũthũ. Nĩ mekũhĩngĩcwo nĩ nginya andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mone ta gwĩ kũhũthũ. Nĩ ndĩrakenire mũno na ndakena mũno ona rĩu nĩ tondũ wa mũthuri wa njĩra nĩ ndĩramakire mũno tondũ nĩ ndĩrakoretwo ngĩciria ũgĩ ũrĩa wĩkuo ũgũtũkinyia kũ no nĩ ndĩrataũkirwo atĩ ũkiuga Mũmisiri ena ũgĩ mũingĩ mũno wa tekinoronjĩ no target yake nĩ Mũisiraeli. Mwathani arogocwo tondũ Mũisiraeli nĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa kĩama
Muisiraeli niwe uthuritwo na akamurwo ni Ngai, na Muisiraeli niwe nanie turoiga Jesu ni mwathani. Na he kiuria muthuri ucio njuririe maundu mangi urutaga kuno gwetaga atia, na ndamona ni ndimenyaga ngoraga ni ngwetire. Mwathani arogocwo. Ona we ndumenyaga, ona uri ungi ndamenyaga, wi thiini wa roho wa Ngai na wi thiini wa utungata-ini wa Ngai, no urege na tau no ngira njokere uria ndiroigaga ira ringi, no ne muone gucokera maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Na tondu nake Ngai witu ni mwihokeku na ni atuhete gicicio gia kwirora, ni atuhete kirori, twirore, twione, twithime, tumenye atiriri rugendo ruru twanyita ri ni tugutobora ari na rithe witu. Ni tugutobora tanjirai atiriri ikorwo ciana cia Isiraeli ni ciakuire ngoro ri. Musa ni angiatigire guthii na mbere na rugendo rwa matu-ini na rugendo ruru rwa kurithia ciana cia Isiraeli, no ni tondu uria wamatongoretie ni ari na kioneki na ni kiaingirite thiini wa ngoro-ini cia ciana cia Isiraeli. Tondu korwo Musa ndamukiritwo ni ngoro ni ciana cia Isiraeli, ndangiatoririe ona ndangiatoririe Firauni. No menya atiriri ona ciana cia Isiraeli ni ciiyukitie Musa na ni ciamwendete na ni ciamwitikagia. Uguo ndirona atiriri ona gwitikia mundu na gutaukirwo ni mundu uria hana ri, no gakorwo ni mugutwarana rugendo rwa thiku 1 2 3 4 5 ri, na ni rugendo rwa matuko maingi ri, na ni rugendo rwina morito maruo ri. Uguo ni nginya mundu ucio akorwo ngoro-ini yaku. Mwathani arogocwo muno. Uguo uratutongoria no uguo urandongoria no uguo urakorwo wi woro-ini no uguo urakorwo wi Theophilus TV, ni kuyukania tuyukanitie tukagia na wendo, tukagia na ngwataniro njega, na nigetha tuhote guthii rugendo na tugathikaniriria mundu na uria ungi. Ni kuri manogaga na ni kuri manogete, na ndugakue ngoro ni aria manogaga na ndugakue ngoro ni aria manogete. Ndugakue ngoro ni aria moimururukite ta hindi ya mundu gwitwo Gideoni. Uririkana hindi ya Gideoni kuri andu moimururukite andu aingi muno, andu 32,000 32,000 people nio Gideoni ahunjiirie na akimahe uhoro othe makiumururuka na magithii kumuthikiriria. Agicoka aho akira Ngai riu ri kukihana gutarie. Ngai akimwira Gideoni andu aya ni aingi muno, soko kuo uthii umahe uhoro. Athia mahe uhoro akimahunjiria angimathiaga nigetha matap that anointing mainuke, angimathiaga nigetha maigue ciugo cia kumomiriria nigetha mahote gutunyana migunda, angimathia magathikiriria Gideoni nigetha maigue wega cukari utige kwambata, tondu andu mathiaga kanitha na maundu maingi matiganite. Andu makoragwo utungata-ini to ni undu wa maundu ringi mehithite matiganite, no ni ngutia Ngai wa iguru tondu ni aguragia mothe. Amahunjirie mundu gwitwo Gideoni akimahe uhoro magicokoroka andu 22,000, ona tita nuthu ni nuthu na kuongerera, tondu matiari serious. Mwathani arogocwo na matiari amuri undu-ini ucio. Aya 10 ni aria meyumagia magakuonia ta mwe, aya 10,000 ni aria meyumagia magakuonia ta mwe hamwe, ta muratwarana. No ni ndirathi ni andu aria mundu gwitwo Daudi oigire ati nie ndingitura nyumba imwe na mundu ndurathi. Mundu ndurathi ri ndangitura kwa Daudi, ndangitura gwakwa. Mwathani arogocwo. Gideoni akirwo riu ri ona andu aya ona riu muru wa ithe witu Gideoni ona ngwendete ri ona riu no aingi njiki atia ni ukwenda kumaikia kigeranio-ini mere maikuruke kuria ngurumo-ini mathie makanyue mai. Ugukora angi maranyua mai na maitho mao maraya, ugukora angi maranyua mai na maitho ma uragani, ugukora angi maranyua mai ta ngui maiyuritwo ni roho muru. Yes, roho wa ati mundu ucio ndari kindu atangiria kana ni nyama ngune kabutha ndangiaga kuria we, bata ni ahune. Mwathani arogocwo na no ahuthire njira ciothe cia kuria cia kuona gia kuria nigetha ahune. Muoroto wake ona ti bare we rathio. Wa mbere ni ambige ngumo, ni ambige agie igweta, ni onekaga kuo, ni athiaga kuo, nacio ni aria mathia kanitha nigetha magathikwo wega, nacio ni aria mathia kanitha nigetha magie igweta, ni tondu nio maguraga nyumba cia tungatiri, nio maguraga ngari cia tungatiri, nio makaga makanitha. Acio 10,000 me kategori-ini iyo na ni monekaga kanitha, no matire kuu honokio-ini, me kuu iundu-ini. Mwathani arogocwo muno na ni wega kumwiraga maundu maya tondu ni monekanite muno. Aya ni aria mendaga ngumo ihoi ng'ani makue ucie kuu ucio mwako ni wathira.
Bwana asifiwe sana. Acio nĩ andũ arĩa 10 andũ 10,000 ya Gideoni. Na no hegũkinya hĩndĩ tondũ horo cio wĩho no tũkũmenya atĩrĩrĩ andũ acio macokire 2022 mathire kũ. Nĩ maiguire ũhotani wa Gideoni, nĩ maiguire ũrĩa Gideoni ekire, nĩ mataũkirwo nĩ mũndũ ũrĩa moimĩte thutha magĩcoka makĩgarũrũka na magĩcoka na no menya nĩo makwa marĩa mbere gũkuĩrota na gũkũhũra andũ acio na hatiagaga ũmwe watiga mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina harĩa gĩkundi-inĩ kĩa andũ 10,000 nĩgetha akorwo we mũira na agakorwo nake nĩ acunjwo hagatigara hihi kazini yao harĩa andũ-inĩ 300 agũkinyia riboti na agũkinyia ndũmĩrĩri mamenyage ng'ania witũ nĩ atoborire na nĩ athire na nĩ ahotanire. Ngai toro tũteithia ari na ithe witũ tondũ nĩ itũmi itiganĩte itũmaga andũ maingĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkĩaga gũtwarana twagaga gũtwarana tondũ mĩoroto itũ ti ĩmwe, mĩonere itũ ya maũndũ ti ĩmwe. Korwo nĩ roho wa Ngai ũkoragwo makanitha-inĩ gũtingĩkoragwo mbara, gũtingĩkoragwo mbugĩrĩrio, gũtingĩkoragwo roho wa ũiru, no tondũ ti roho wa Ngai, ti roho wa Ngai mũtũra muoyo wĩkuo, nĩ roho wa ũmũndũ, nĩ roho wa ũniĩ kwanja ndũmenyaga ndika nĩmenyaga nginya kanitha nĩ ciagayanirio. Nĩ harĩ gĩtĩ ũngĩikarĩra kĩa mũndũ kanitha akũrore ũru, harĩa mũndũ ng'ania amenyekaga nĩho ikaraga. Hau ũngĩthiĩ ũikare kwanja ũikare na mwana na no amenya mũtumia ũcio ũikaraga gĩtĩ kĩu ndarĩ mwana na ndendaga kũgiywo oke akore nĩ gĩikarĩre ona no oime athiĩ. Mwathani arogocwo atĩ tondũ hau niho hake. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ manene na maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ gĩtĩ ũngĩthiĩ gũikarĩra itĩ ici cia reke tũhũthĩre itĩ ici cianyu cia members ũthiĩ ũikarĩre gĩtĩ hau kĩrĩa kĩngĩ hau na rĩngĩ kĩu nĩ kĩũĩkaine nĩ kĩa mũrata wa pastor ũkaga agaikarĩra hau kana nĩ kĩa mũrata wa mũtumia wa pastor na ũkaga na tũmaĩ na gacuba agakundaga o tũnini na ndaragĩrio na nĩ warĩ ũkoraga makĩrĩa nginya Big G kanitha. Ũngĩ na mũndũ ta ũcio mũrute no mwĩra we nĩ ũragia presence ya Ngai, mũndũ ũratinda hau agĩtanatanuka. Pride nĩyo yaingĩririe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo mwĩtĩo mũnene mũno nĩguo waingĩririe nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho o matũraga mendanĩte no ithuĩ tũtingĩendana. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ na wanokĩrĩrio gĩtĩ kĩu ũkerwo we gĩkĩ ũraikarĩra we tehera gĩkĩ nĩ kĩrĩene ũraikarĩra gĩtĩ gĩkĩ na no menya mũtumia ũyũ nĩwe ũgũrĩte carpet ĩno, nĩwe ũrutaga mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa kanitha-inĩ ĩno, ndwehera gĩtĩ kĩene we nĩkĩ we ona inyuĩ menyagai maũndũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno yaingĩra maũndũ macio rĩ roho wa Ngai nĩ ekuonekana. Ũguo ona tũtirĩ na wendo, tũtirĩ na ũrũmwe. Mwathani arogocwo mũno na nĩ wonaga maũndũ macio magĩkĩka mũno na ũgakoraga andũ maũndũ macio nĩmo maratĩĩa, matiratĩĩa kiugo kĩa Ngai na matiratĩĩa mũgambo wa Ngai. Ũguo nĩguo Gideoni akĩrirwo rĩu ikũrũkia andũ aya arata harĩa rũĩ-inĩ ũmere manyue maĩ. Mũnyuĩre wa maĩ wa makirie Gideoni. Arĩa manyuire maĩ wega gatagatĩ-inĩ ka andũ 10,000 marĩ andũ 300, andũ 9,700 makĩrwo maikare kando, acio angĩ makĩrwo maikare kando. No gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 300 rĩ nĩ harĩ ũndũ ndĩrutaga. Andũ acio matiarĩ kĩene na matioĩkaine nĩ athuri akwao a mĩtaa, matioĩkaine nĩ macibũ makwao, nĩ arĩa maingatagĩrwo ciana hihi thukuru. Mwathani arogocwo mũno, amen. Na hau muge ameni nene ina capital letter nigetha twĩtĩkie nĩ nene. Nĩ arĩa maingatagĩrwo ciana nĩ arimũ, nĩ arĩ ciari arĩa ona ũngĩthiĩ kwarĩrĩria mwana waku ndangĩiguo tondũ twaraga ciringi 50-50 thukuru. Rĩu no ũngĩthiĩ kuga atĩ mwana waku ndakaingatwo this time round no magega ũrarĩa ũke na 50 ciaku iria ũkaga nacio. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ andũ a kũmeneka nĩguo ndĩrenda kuga, nĩ andũ matangĩtĩĩka, nĩ andũ matangĩiguo ona makĩaria kiugo nginya na cira-inĩ na angĩkorwo mũũgĩ atĩa na nĩ mũthĩni. Mũgambo ũrĩa ũiguagwo ti wa mũndũ thikũ ici, ũiguagwo mũgambo wa mũndũ wĩna mbeca. Mwathani arogocwo mũno. Ona ũngĩkorwo wĩna idea ya ũrĩa kanitha ũgwakwo kana ũrĩa gũgũikara na wĩ mũthĩni ndũrĩ kĩndũ, ndũngĩiguo na ndũngĩheo nginya chance na ndũngĩthikĩrĩrio we ndũngĩthikĩrĩrio. Ona ũngĩkorwo wĩna ũgĩ ũhana atĩa,
no wage guthikiriria na nimo gwetekania nani uguo niguo kuri tondu andu a Ngai aria maratungata ihinda riri marateira andu mauthe na ni ugwati munene muno no Ngai wetu etikitie thiini wa kigongona gia Theophilus TV ndateagira andu mauthe urokorwo wina rwimbo rwega no korwo ni ukuyaga rwimbo wega muno no nduri nguo cia magarurira meri ni ugucambithia kanitha wahota kuona ugithirwo thengio hau tondu kwanja umenye nguo niyo wekirite Sunday na kwari na ageni mheshimiwa alikuo iyo niyo wekirite Sunday wengi kanjura alikuo nguo noyo wekirite na ningi no umenya riu ningi Sunday no umenya ni senator roka Sunday nguo noyo wekirite nguo umikire mweri mugima ai ni ukweherio inine na weherio fiu we kukwendagwo mundu uracenjia nguo cia magarurira meri Ngai toro tuteithia ari na rithe witu na Ngai witu arotuiguirira tha maundu-ini mothe mikire itu ya maundu ndingihanana na ya roho mutheru miciririe itu ona muonere witu wa maundu ndungihanana na wa Ngai the Ngai Muriu na Ngai roho mutheru mecirie maitu ni mahingicanu ari na rithe witu okorwo kuri andu mateagira andu mauthi ni andu a Ngai na andu aria me makanitha-ini Ngai ni atuiguirire tha ona Gideon ri akinyariririe andu 300 tiga ni Ngai kumutumira muraika na kumwira Gideon andu aria rathii gukora kuria no ni Ngai wao ndukarigwo ni thu nengeranite moko-ini maku ni Ngai wao andu acio rathii kuhura ona acio mena mathina andu acio ni Ngai wao ona yo raira Gideon ri ni no ni Ngai wao ni ndiciragia uhoro wacio 9,700 acio mahundukire riu mathire hihi makiugaga atia na niguo meihuragia ni koraga andu maragio geciria mari undu maroiga ni andu acio magicoka riu makiuga ai ithui tutingithie kurwirira Danieli ateithike tuthie tumurwirira itaine ateithike atongie wiki tutingitikira githe ndu akimenya ni andu muthemba uriku na wire boini iriku githe we ndu hari okiri Ngai torogoco ai ndingiikara ni ndinginyitirira mundu ucio gwitwo Gideon ndingitikira uhoro wake nona wona ingira wabici iyo na ni kumunyitirira na tumunyitirira na ruhiu na itimu mwathani arogocwo muno ambiriria gwikira kiratu kieru sati njeru ambiriria kugura ngari ndagatwarithia ucio ndagatwarithia magacondukai we ona nio makanagia andu gwika maundu maria mega ni tondu wa roho wa uiru tondu ni marejectirwo gukorwo mari itaini ria Jehova mwathani arogocwo muno Ngai witu aroneneha mangianyitukirie andu acio 300 mangiamathukirie meciria torio nawe wiharagiriria guthukia andu meciria thiini wa woro-ini thiini wa kanitha-ini thiini wa utungata-ini uyu handu ha gucaria mioyo no micokaniririe we ni kuingata uingataga ni uri kiheo gia kuhurunja kiu ni kiheo gia kuhurunja kia daimono ni kiheo kia mwena uri ungi no ni kuri wi kiheo utonekaga ta hari undu angika urugamaga ithenya-ini ria mutumia Musamaria oikaina ni mumaraya no kiheo giake gia kanua ni kiraguciriria andu aingi magoka honokio-ini wa Ngai tondu nake ni ahonokirio na ni arenda andu othe makene uria we akenetio ni uhonokio wa Jesu Kristo ni arenda andu othe maigue wega uria nake aiguite wega ni tondu wa uhonokio wa Jesu Kristo riu ni gukimenya kana uri gatagati-ini ka andu acio 9,700 kana we gatagati-ini ka andu acio Ngai arenda kwigocithia nao hio icio nduhu andu acio 300 mwathani arogocwo ni njui na wathuro guthura andu acio 300 no iguru rigikui iguru ni riragutaukwo na ni rirakumenya wega iguru ni rinjui na ni riramenya wega Ngai torotuteithia ari na rithe witu na Ngai amuhotanira muno ni njui mwana rejectwo makanitha-ini mwana rejectwo ciungano-ini ona aciari anyu managa kuinvitwo kundu kurarugwo tondu aciari ingi maraga gwitwo tondu wa riri ni mitugo miuru seriously uretwo iruga uthii ugathambia thaburia ugacoka ugathii na ciana ciaku ciothe iruga-ini kaka nigetha mone kamweke ga kuria kamucere tondu gationekaga kuria riu ukioneka wina mitugo miuru gitiga gucoka gwitwo Ngai torotuteithia no ihinda ri ni rikinyite kunyararwo kuu wanyararitwo Ngai witu agakwambararia muno na agakuririkana muno Bwana asifiwe sana ona thuri ni kuri mateta guthii guthinja tondu matire kahiu ga guthii guthinja
arafu nie kuria muno nio ikaina na kuria muno tondu nyama ndagicionaga uguo kuria nyama na mukoroko akeherio baba wanyu akeherio orothaini ya guthie gwitwo guthinja tondu wa mawathe na mathina maria mariho umuthi uyu uri ona nyama no heanire tondu Ngai witu ni amuririkanite Ngai ire turari uhoro wake ni Ngai uhotanaga na Ngai ucenjagia maundu mwathani erogocwo muno na nikio ndirakwira ni rugendo tunyitite na ni ruritu na rugendo ru tutingihota guthie Ngai atakoretwo ari hamwe na ithuĩ tutingihota guthie tutatongoretio ni kiugo kia Ngai tutatongoretio ni utheri wa Ngai mutura muoyo ndiramuheire uhoro wa gituge na ndinona mundu rataukirwo no ni ndirerire Ngai wa iguru ahe andu ayo tauku tondu no twiriririe ithuothe gukorwo turi ituge cia wira wa Ngai cia gucurio theri nigetho theri uyu murikire andu othe na ituge ici tiracuturio o gwitu micii ni gucurio matura matiganite na matura mamwe ituge ici guthi gucurio ti matura me thayo ti matura me gikeno ni matura meruo na ni matura gukirirwo no menwo muno no hurwo muno mwathani arogocwo muno Ngai witu amurathime muno muno ari na rithe witu na njitagwo Bishop John Githiri na ni wega ni tondu wa Ngai kunjihokera gukorwo ndi hamwe nawe hwaini wa muthenya wa umuthi thiini wa kigongona gia Theophilus TV nigetha twarie kiugo kia Ngai na twarie mugambo wa Ngai na tunyitanire hamwe uhoro-ini wa mahoya ma hwaini na tumaniririe gutire mundu tarekira uri ungi hinya ndugecirie ukire gwikire hinya ona ni ranjikira hinya rire ndirakuona wi hau njokira habu ngamenya kanitha wa Ngai ni muke ndona jeni macaria ngamenya kanitha wa Ngai ni muke na riri ndire nyiki tini nyiki ndiramathia muoyo ngamenya wi hau nigetha umathie muoyo ukamenya ndi ha nigetha mathie muoyo wa tene na tene na ndugoke kumathirio muoyo ni muhunjia onake ni kumathia ramathia muoyo wa tene na tene ni thumbe yakwa ndiragemia ari na rithe witu na wegemia yaku Bwana asifiwe sana na Ngai witu ni njui ni agututeithia na ni agutuhotanira maundu-ini mothe na heru bonyendete muno ati matiendaga Jesu mekireire nda ciao tari Ngai ona ni nguririkana ndirwambiriirie ati mwathani Ngai wa Isiraeli na ni ndirucokerete matiendaga nie ni ngwiuria ndi guku thino mwathani arogocwo muno na tondu nyimbo cienyi ni nyingi mutu-ini wakwa ni ngatho kwi Ngai ni tondu wa hau atukinyitie nie ni ngwiuria ndi guku thino tuheo rwimbo ru wambe wiyurie tondu turorete kuingira thiini wa kamuraini ni tuthomete kamuraini ga 10 thiini wa Jeremia 13 tuingira 11 tuikuruke oguo ginya hare roho wa Ngai agututeithia nigetha tumenye ino giki ndirakwirire ni kiondo na kiondo ni kiringanaga na uria kiigana niguo gitaruru gia thi gia kiondo kiambiro gia kiondo nikio ngithitamainaga uria kiondo giguthii na uria kiondo kiigana ni kuri kiondo kingikua irebe rimwe ria mbembe ni kuri kingikua mikebe iri ni kuri kiondo kingikua marebe matatu no kiondo kia marebe matatu haho guo thi ndigikoragwo na kiambiro kiega muno ndi uria gitagwo na Ngai witu ni njui no mwihokeku na no marakinyita uria ndirakiuga matiendaga Jesu mekireire nda ciao tari Ngai tareke tuigue rwimbo ruru nigetha ukorwo waguria hamwe nani thiini wa ibuku ria Jeremia 13 nigetha twambe kiondo na tumenye kiondo giki turamba ri nigigukua maundu maingi nigigukua ruo gikue kieha maithori na accommodate witikire kwa accommodate kiondo-ini giaku gukua nginya andu aria makumenaga aria maguthuraga aria makonyu maikie hau umerekeirie Jerusalemu kwi Ngai witu mwathani arogocwo uherete mawihia na mawaganu mao na Ngai witu atuteithie muno muno na twike maundu mega na kiondo giki no gikuiganira mu Misiri no gikuiganira mundu wa mithemba yothe na ni murogi na riri uririkane ndirakwirire atiriri mu Misiri ni muhoi wa mihianano no kiondo-ini giaku tondu umenye ni maiganirire moko-ini ma mundu gwitwo Danieli ni maiganirire moko-ini ma mundu gwitwo andu-ini megwitwo Shadrach na Meshach na Abednego ni tondu wa watho uria warekereirio ni athamaki mahonokagia nginyago na araguri ithuĩ tũtikuoya watho moko-inĩ maitũ no tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai atigithũkanie Mũisiraeli na Mũmisiri nĩ ndĩretĩkia kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa maũndũ mothe tũheo rwĩmbo rũu nĩgetha ũkorwo waguũria thĩinĩ wa Jeremia 13 tũthiĩ na mbere na kwamba kĩondo gitũ nĩgetha tũhote kũmenya kĩrĩa tũgũkua mwaka-inĩ ũyũ wa 2021 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you.
Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Guthii guothe okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Amen, amen. Matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Mwathani arogocwo mũno na andũ acio nĩ meyendete Ngai nĩ atũteithie tũthenge thĩinĩ wa andũ acio mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tareke tũingĩre nawe thĩinĩ wa Jeremia 13 nĩgetha tũthomathomange mahinda macio Ngai witũ atũhete na nĩtũrathomire kamũra-inĩ ga 11 na nĩtũrarĩkirie no nĩngwenda tũcokere hau kuma kamũra-inĩ ga 10 tũke ũguo ga 11 na tũthome ga 12 Mwathani arogocwo Jeremiah chapter number 13 verse 10 twambĩrĩrie hau ũguo
na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi, na tũroigire atĩrĩrĩ, mũcibi ũyũ tũreyoha nĩ mũcibi wa gũtũma tũhote gũteng'era, nĩ mũcibi wa ũtungata, na nĩ mũcibi wa atĩa ũngĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 10, ũguo nĩguo gũgatuĩka harĩ andũ aya oru, o aya maregete kũigua ũhoro wakwa na magatwarĩrĩrio nĩ ũremi wa ngoro ciao. Mwathani arogocwo. Na makarũmĩrĩra ngai ingĩ macitungatĩre, ona macinamagĩrĩre macihoe. Acio rĩ magatuĩka o ta mũcibi ũyũ wagĩte kĩene. Mũcibi ona wĩ mũthaka nĩ waga kĩene, tondũ harĩa rũgongo nĩ tũrathomire tũraigua ũraikũrũkirio harĩa rũĩ rwa Farati. Mwathani arogocwo. Na ndungata ya Ngai ĩrerwo ĩhithe mũcibi ũcio, nĩrerwo ĩũhithe rwaro-inĩ rwa ihiga, na ihinda rĩrakinya arerwo rĩu ningĩ ikũrũka kĩanda-inĩ kĩu. Na Jeremia reke ngwĩre nĩ arutĩte wĩra warĩ mũritũ mũno, na ũtungata wake nĩ ndakwĩrire nĩ aragia na thimo mũno. Gwĩcia nĩ ndagũtarĩirie ũguo, korwo no mũririkane. Na ngĩkwĩra nĩ arutanaga na ũrutani wĩ thĩiniĩ mũno. Thimo nĩ kuga mũndũ ũcio rĩ nĩ araria ũhoro na njĩra ya ũũgĩ, na nĩ araria kĩrĩra kĩa ũũgĩ na gĩ thĩiniĩ mũno na kĩritũ mũno. Ngwĩciria nĩ ndamũtarĩirie ũhoro wa ũnabii wake, although tũtiaingĩrire nĩ kũgweta ndagwetire. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya rĩ nĩ marũmĩrĩire ngai ingĩ nĩgetha macitungatĩre. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ga kũrĩa ũrutaga wĩra rĩ mwĩna andũ acio matungataga ngai ingĩ. Bwana asifiwe sana. Ona akĩrĩo mũikaraga metha-inĩ imwe nao mũkĩnyuaga cai ga thaa 4, mwoima kĩrathi, mwoima wabici. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũcio ahoyaga ngai ĩngĩ, no ndũĩ na ndũmenyaga, kana hihi nĩ ũĩ. Mũndũ ũcio nĩ mũrĩanagĩra nake lunch, no ũhoi-inĩ wa mĩhianano na we ndũĩ, na ndũtaũkĩtwo, na gũtirĩ ũndũ Ngai akũguũrĩirie wa mũndũ ũcio, no ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Na mũndũ ũcio nĩwe ũgũthiagĩra, no nĩwe ũiguaga ngoro-inĩ yaku haha, nĩwe ũngĩenda ũbutwo wĩra, nĩwe ũngĩenda ũthengio wabici. Na nĩ njiguaga ruo nĩ tondũ andũ arĩa mathianagĩra nĩgetha mũndũ abutwo wĩra, tondũ ndũbutithagia mũndũ wĩra mũcara wake ũkoywo ũkongererwo igũrũ rĩa waku. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ makorwo mahana ũguo na mariganagĩrwo nĩkĩ. Kana hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũbutagwo wĩra, abutithio nĩ mũndũ, mũndũ ũcio wa kũbutithia akaheo token kana akaheo commission ya gũkũbutithia wĩra. Gũtikoragwo na commission gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mabutithagia andũ arĩa angĩ wĩra. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩkuo kĩrũgamĩte kĩnene nĩ roho wa ũiru, tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio arakũiguĩra ũiru tondũ mũtiratungata ngai ĩmwe. Ngai wĩ ũrĩa ũratungata nĩ Ngai witũ, Ngai wĩ muoyo, nowe aratungata ngai ng'eni. Na Saitani nĩ ageragia gũthiritania andũ a Ngai nginya ona rĩrĩa makomete, tiga rĩrĩa ũkĩrĩte, nginya ona rĩrĩa ũkomete. Saitani ndagũtigithagĩria, Saitani ndanogagio nĩ gũgũthigitha, Saitani ndanogagio nĩ gũgũteng'eria. Saitani ndakinyaga andũ akũiga reke itombe tũhũmũke hanini tũtige kũmũteng'eria rĩu, nĩ tũmũteng'eririe mũno. Saitani ndarĩ ũguo. Saitani no ende agũteng'erie atigĩre nĩ wakua, nĩ wathira. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake, tondũ nĩ mũici okaga iye na ũnũhe na orage. Mwathani arogocwo. Rĩu andũ acio merohota wa Saitani acio magũthigithaga wĩra-inĩ. Tita wa Saitani nĩ roho wa Saitani, tondũ ti roho wa kwendera mũndũ wega. Andũ acio makũnyitithagĩria ciana ciaku ũkona nĩ ciigĩrĩrwo kĩũndũ, atĩ nĩcio ciaiya mbũri ya itũũra, nĩcio ciaiya ngũkũ. Mwathani arogocwo. Ona tani he mũthuri wanjigĩrĩire atĩ ndarĩ mũici, na no ndĩmuonaga hau ahunyũkĩte mũno gwitũ gĩcagi. Tĩ mwanake ũyũ rĩ, na andũ nĩ moĩ ũguo, andũ a Gĩthũngũri na andũ a Gathanjĩ
mwathani arogocwo na nginya cibu wa gwitu akindetera akiuga ihi onogo no tocokire tukihitania na cibu ucio tondu no we cibu uria wenda kugura kamugunda gaitu akiuga ihi mwanake uyu ri ti muici ni wona kwi hindi ekire wega na kwi hindi ekire uru na mauru na mawega matwaranaga uguo mwathani arogocwo muno uria njui mwana kiugo kiria huthirire uria njui ingitio aici thiini wa itura riakwa no ndute no ndingeneana uyu na ngitiganwo nani to cibu ni akeria mwathani arogocwo muno angi ni igenyo maigagirirwo no athuri acio maroiga atiriri na maria kanitha fulani hau haitu uyu arima tatwiri atiriri kore magia mafuti ukariho mbeca cigana tondu theraga uguo thina wari guthera tondu moi mundu agithera no nginya akorwo ni muici ona mudamukorire gwake Hwaini ngimwira we no uge ciana ciene ni njici tondu gicieraga na nima nyina ni diari guoya diari tene no uge mwana wene ni muici no ugirire mwana wene kigenyo ni muici tondu ri ruo rwa mwana uyu ona ukarigwo na ni ndamenyete kuru ni we na ni ukari wiho wa guciarwo naguo mwathani arogocwo muno we no uge no gwitikirie uge ndi muici tondu riri wi thata ndaririe ringi no horo cio gikinya hau na nima ni thata uguo niguo kuri so na to ukorwo hingai ni angia muhingurire agie mwana no ni tondu wa ruo rwa ciana ciene ni njona inyuĩ kwanyu itũra-inĩ mwana igwĩrĩrwo ũiru mwana igĩrĩrwo maũndũ ona mamu wanyu ana igĩrĩrwo nĩwe waiya iciko cia iruga fulani baba wanyu ana igĩrĩrwo nĩwe waikia maranga mbuti-inĩ maramaga kũndũ gũgũthĩnjagwo gwa itonga mwathani arogocwo Ngai tũrotũteithia andũ acio tũtũranĩtie nao na twĩ nao na andũ acio tũgũikara nao Bwana asifiwe sana na mathiagĩra mũndũ atua gũkũigĩrĩra kĩgenyo ni ugwati na nio makinyagia riboti ciana kena ciairitu makĩinũka yuthi kuma yuthi mwahitia mũrũgamio guo tondu na kena iritu no menya makĩgeithana ona ndũrĩ na ũndũ ngoro-inĩ riboti ukamĩkora kwanyu nĩ wamenya ndĩro nire gwacharia kĩgeithio nĩ mwanake ũrĩa mũceke mũirũ na mwanake ũcio ndarĩ ritho rĩega ritho congo rĩu ũcio mekororania kuna ndwĩrirwo nĩ mũndũ mendũgũ ndwĩrirwo nĩ mũndũ mendũgũ gũtirĩ mũndũ ũkũheire riboti ya mendũgũ mũndũ ũyũ maratungata na mwana ũyũ yuthi-inĩ urenda meke atia urenda mathi mahingĩte kanua gũtigatuĩke nĩ mararia anake na airĩtu mũkinyie ũhoro mwĩnake hau onawe wanathitangwo taririkana ũndũ ũrĩa wanathitangwo gagũtura mũno nĩ nyina wa ng'ania taririkana kĩgenyo kĩrĩa wanaigĩrĩrwo gĩgagũtura mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yanyu mwathani arogocwo mũno andũ acio mekuo na rĩu no mũndũ bado matigũtigithĩirie wĩtĩkie Saitani ndagũtigithagĩria ambĩrĩirie gũteng'eria wĩ kairĩtu kanini na wĩ kamwana kanini ka mĩaka 12 na nginya rĩu mawĩ na mĩaka 48 rorete kũgũra 51 ũkinyie ya Jubilee Bwana asifiwe sana no nĩ Jubilee ĩrĩa ya Biblia thĩinĩ wa tiriri bũrũri ndĩraria ũhoro wayo niĩ mwathani arogocwo Saitani nĩ aragũthigitha nginya gatagatĩ-inĩ ka andũ acio mũraruta wĩra nao to ndanogaga Bwana asifiwe ndanogaga Saitani ndanogaga no na ithuĩ matua marĩa tũtuĩte nĩ makwĩhotara mwĩhotoro tondũ rĩrĩa twarĩ ciana twaikaraga o ta ciana Bwana asifiwe ũreciria nĩ airĩtu aigana manatĩrĩrio mohiki maigĩrĩirwo igenyo tondũ nĩ aiguire ũiru nĩ mwagĩa ndũgũ na mwanake fulani nĩ mwanjia na nĩ mwagerera njĩra iria ciagereire procedure ciothe no tondũ kwanyu mũrĩ athĩni ũkoneka ndũngĩhikio nĩ mwanake ũcio rĩu nĩ ihinda rĩa twĩhotore mwĩhotoro wehotoretwo nĩ Jeremia tuge Saitani nĩ twagũkũrana na nĩ mũĩ rekei ndĩmwĩre Saitani ndaroima thĩ ĩno igũrũ rĩtokĩte kũgĩra kanitha nĩgetha acinwo aikio mwaki-inĩ Bwana asifiwe sana kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwĩhotora tũkwĩhotera mwĩhotoro tũmenye yes nĩ twatua matua rĩu na nĩ twagũkũrana daimono nĩ twagũkũrana Saitani Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ Bwana asifiwe sana na ngũciria nĩ tũranyitanĩra wega na nĩ tũrathiĩ wega maũndũ-inĩ mothe nĩ igenyo iria ruo rũrĩa wanagererio mathĩna marĩa wanagererio na hĩndĩ ĩyo andũ arĩa magũcambagia rĩ ona ũngĩmoria kĩrĩa wiyĩte matingĩruta Ngai witũ arotũteithia nĩ ngenaga nĩ tondũ no nyonaga andũ acio no niĩ nĩ mwega tondũ nĩ ndĩmaririkanaga nĩ ndakuoheire we no nĩ woigĩte ndĩ mũici
Bwana asifiwe sana. Wanaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩruo. Ono mũthi nginya wabici no ũraigĩrĩrwo kĩgenyo kĩruo. Maũndũ macio nĩ tũkũmarega. Na tũkũmarega na njĩra ya kwĩhotora mũcibi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtigithũkanie tondũ mĩcibi ya ngoma ti gatani mũthemba mwega. Gatani mũthemba mwega wa mũrĩirwo andũ arĩa Ngai wa Isiraeli. Andũ arĩa gũtarĩ hĩndĩ maretigĩra ũthamaki wa nduma na tũtikũwĩtigĩra. Mwathani arogocwo mũno. Na tiwe wa mbere kũigĩrĩrwo kĩgenyo. Jesũ aigĩrĩirwo cio. Ũyũ na nĩ igenyo ciethagĩrĩrwo. Ũyũ rĩ aroigire atĩ no atharie nyũmba ĩno na thikũ igĩrĩ na thikũ ithatũ na mĩaka na thikũ ithatũ. Ũyũ mũthuri ũyũ ndonaga ta moigaga atĩrĩrĩ matakwenda kũrĩkia. Na nginya ndarĩ bundi ya moko, ti bundi wa mahiga ũyũ, tũmũĩ bundi wa mbaũ. Na nyũmba ĩno yakĩtwo na mahiga na rĩga nĩ ekũmĩtharia na mĩake na nĩ tũĩ wega ndathomeire wĩra wa mahiga. Waithĩ athomagĩra wĩra wa mbaũ thitangoi makoragwo makũĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Korwo kanitha tũgĩakĩte na mbaũ no tũkĩhanda stand tondũ ithe akĩrĩ mũtheremara. Ona nĩ arutagwo nĩ ithe gwaka na mbaũ na kũhũra randa. Bwana asifiwe sana. Rĩu nyũmba ya mahiga ta makamũthuri oigĩte atĩ nĩ ekũmĩtharia na thikũ ithatũ na mĩaka na thikũ ithatũ. Haleluya. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Igenyo icio nĩ ikoragwo kuo. Na ndũngĩaga kũhĩtũkĩra hau. Esther Karanja nĩ ũhĩtũkĩire hau mwĩna Sena Njoki na Margaret Wangari ta njĩra ima. Andũ managererio ruo-inĩ, andũ managererio mathĩna-inĩ. No nĩgetha ũgimare ũkinye hau ũkinyĩte. Ningĩ ũgĩtua ũkiuga atĩ nĩ wagacĩra ũgĩciria atĩ ũthamaki nĩ wagacĩra ta ũrĩa wa Ahasuerusu rĩ wagacĩrire akĩhĩtĩria Ngai na wathamaki atene wagacĩraga makahĩtĩria Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũthamaki o wothe rĩrĩa arenda gĩtĩ gĩa ũthamaki anyihaga athiaga kanitha-inĩ hĩndĩ ona nĩ ahotaga gũturia maru ahoerwo. Mũthamaki o wothe kana ona chairman nginya wa mũnanda nĩ athiaga gaturia maru kanitha-inĩ rĩrĩa gĩtĩ gĩa chairman wa mũnanda na nĩ mũkĩũĩ ng'ombe cianyu ndĩrĩũkaga kũmũrutĩra ngũhe mwemwe ngoka niĩ na moko makwa niĩ ndĩ chairman wa mũnanda gatigĩra ng'ombe ciaku nĩ ndaruta ngũha ndekĩra gĩkabũ-inĩ ndathiĩ gũcina na gũkanyĩte mũno. Haleluya. Ngai toro tũteithia ariũ na arĩ ithe witũ mahonokaga piũ. No rĩrĩa ũthamaki ũcio mawĩikarĩra wagacĩra makambĩrĩria gũthiĩ gũtigana na Ngai, makambĩrĩria kuma kĩrĩa-inĩ kĩa Ngai. Ngai arotũteithia na rĩngĩ nĩ njiguaga gwĩkenera nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũcenjia. Nĩ ihinda ritũ tũgũre mũcibi wa gatani mũthemba mwega tũwĩhotore. Tukĩririkanaga mũcibi ũyũ naguo rĩ Ngai no ende kũrutana naguo. Toguo arutire Jeremia na akĩmuonia oguo mũcibi ũcio wathira, oguo mũcibi ũcio wabutha, noguo ngũnina andũ arĩa ũru, noguo ngũnina andũ arĩa marĩ Juda arĩa matũrĩkĩte mũno, noguo ngũnina andũ arĩa mena rũtũrĩko rũnene mũno thĩinĩ wa Jerusalemu. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Ũguo noguo ndanina mũcibi ũcio ona wĩ mwega ona arĩ gatani mũthemba ũrĩa mwega ũguo nĩguo ngũnina rũtũrĩka rũrĩa rwĩna andũ a Jerusalemu. Tiga kũmakio nĩ andũ acio mũnaruta wĩra na watũrĩku. Rĩu ũrahoya kĩ? Nĩkĩ ũrahoya rĩu nĩkĩ ũtarĩ rĩu? Ni mũmakagia mũno niĩ. Ti kũhoya wece njage kũrĩa. Andũ acio twĩ nao na nĩ aruna itũ. Harĩ ngwenda twetherwo rwa Monikei ĩtagwo mũru naguo. Waigua waru muorora nguo-inĩ ciaku kayũtoi na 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 na. Mwathani arogocwo nĩ rũgũcario no rũtigwĩkĩrwo YouTube-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte no nĩ rũkũhũrwo Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na andũ arĩa marĩ YouTube-inĩ nĩ njũĩ nĩ mũhotaga gũkinyĩra nyĩmbo icio wega. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩtwathoma kamũra-inĩ ga 10, reke tũthome kamũra-inĩ ga 11. Nĩ ũndũ rĩ o ta ũrĩa mũcibi ũikaraga wĩgwatĩrĩire njohero ya mũndũ rĩ ũguo noguo ndendete nyũmba ya Isiraeli ĩikare ĩngwatĩrĩire. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩa tha mũno. Atĩ ũguo mũcibi ũikaraga wĩgwatĩrĩire njohero ũguo noguo Ngai witũ endete nyũmba ya Isiraeli ĩikare ĩmwĩgwatĩrĩire.
Uguo niguo Ngai witũ arenda tuikare tumigwatirire. Uguo musibi uikaraga njohero, winyitirire njohero. Na kode na musibi ucio ni ingiakuonia no uria ndinaguo ri ti wa kurutana, ucio ni wa Githiri. No musibi wa kurutana wikigongona-ini ri ni micibi iyo yothe njeri. Mwathani arogocwo. Musibi ucio nduguaga, uikaraga wigwatirire njohero. Na musibi ucio uraringithanio kwinyitirira kwaguo njohero. Noguo Ngai endaga tuikare twigwatirire hariwe, tuikare twinyitirire hariwe. No riu nitutukanire, riu ni guthorojanire, nitwambiriirie kwinyitirira Ngai nyeni, nitwambiriirie kwinyitirira kuri ahoi mihianano, nitwambiriirie kwinyitirira kuri maundu na iundu cia guku thi, nitwambiriirie kwinyitirira kuri maundu ma unduire, nitwambiriirie kwinyitirira kuri maundu ma Ugikuyu, nitwambiriirie kwinyitirira kuri maundu ma Ujaruo, kuri maundu ma Ukalenjini, kuri maundu ma Mumiru, kuri maundu ma no Ngai ndarenda twigwatirire maundu macio, arenda twigwatirire kiugo giake ni tondu ni kiega na ni githeru. Ariu na ari ithe witu, Bwana asifiwe sana. Ati uguo niguo ndendaga nyumba ya Isiraeli ikare igwatirire, o toguo musibi uikaraga unyitirire mundu njohero. Ariu na ari ithe witu, uguo Ngai aratwendera maundu mega, no ni twaremwo ni kwinyitirira guoko-ini kwa Ngai. Twathie kwinyitirira mbeca-ini citu, twathie kwinyitirira manyumba-ini maitu, twathie kwinyitirira makari-ini maitu. Na nikio rona maraharagana rucini rumwe, nikio rona nyumba ici iramomorwo rucini rumwe, tondu nicio twinyitirire ta Ngai. Twathie kwinyitirira biacara-ini citu, nikio rona Ngai ndaraigua thina gucihinga rimwe. No korwo twinyitirire kiugo-ini kia Ngai na twigwatirire kiugo-ini kia Ngai, ariu na ari ithe witu, maundu maya mothe ringi matingiratukura na tutingiramona. Andu aria Ngai witu etongoreirie matihotagwo ni bara na gutiri hindi mari matorio. Uthamaki wa Ngai witu ndurathira na nduracenjia, no uthamaki uyu ungi turaingira thiini waguo wa daimono, uthamaki ucio ni uguthira na ni ukuninwo. Uthamaki ucio wi thiini waguo wa kwinyitirira unene waku na githomo giaku ni kirathira. Na ni ui matu-ini kungenagia muno, gutikaheanwo muoyo na digiri iria winacio, gutikaheanwo muoyo Mwathani arogocwo na githomo kiria winakio, gukaheanwo muoyo na uthiku na utheru, na thumbe yaku ikagema muno kuringana na wira uria urutite. Uguo ni wega kugemia thumbe yaku ya degree ya matu-ini, ndikaheanwo ati ni tondu ni thomete muthenya no tuko parallel degree. Mwathani arogocwo muno. Ngai toro tuteithia, ikaheanwo kuringana na wira uria urutire Ngai, mawiko maria wikire Ngai, gutirira kuria tiririre wira wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni atuteithie ariu na ari ithe witu tugie na matua mega na marumu makurugama kiugo-ini kia Ngai wega, na twihotore musibi uyu twenyititie, tumenyete tuturanitie na andu akiruka kiremu. Niguo ndirakwirire thiini wa Ezekiel 12 niguo yugite ati muru wa mundu uturanitie na andu akiruka kiremu, andu mena maitho ma kuona na matirona, andu mena matu ma kuigua na matiraigua. Ukerwo bange thama muthenya barigi citari muniko kuri. Mwathani arogocwo. No thame muthenya magikweonagira. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia ariu na ari ithe witu, tondu fiu ni wega kuma cioho-ini iria tuohetwo thiini wacio, ciohoi wa mihianano. Ni wega kuma cioho-ini iria twendithitio ni andu, tondu ni kuri cioho cia andu cituohete na tukendithio maundu ma mundu. Tukaga kwendithio maundu ma Ngai, tukendithio maundu ma mundu kiumbe, maundu ma mundu uria atari na uria hana. Mwathani arogocwo muno. Nyonaga gatagati-ini ga ciama nyingi igithondekwo, o kiama giukaga gikendia kiria giakio kuri andu, kiu gikendia cera ciacio, Jubilee kendia yayo, ODM kendia yayo, kiama kiu gikendia, o mundu akenyitirira kiama-ini kiu akamenya acio ni ndiraiguire mena kiria kiegega gukira aria ingienda. No ni kuringana na understanding capacity yaku. Ucio ungi nake koiga ni ngunyitira kiama-ini giki kiama-ini fulani ni tondu ndaiguire gitari ho ndirathi. Ni kuringana na understanding yaku. No uthamaki-ini wa Ngai ithuothe turi ikuo, to turi gatagati-ini ga kiama kia Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, aria matacenjagia na maturaga mendanite na maturite megwataniro, na matiri matukana, matiri magayukana, matiri magio thuro, matiri magio rumena. Na gwakinyanira ni kuhonania mahonanagia, ni mahonanagia. Gwakinyanira ni kuohorana ni mohoranaga thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai toro tuteithia ariu na ari ithe witu, na Ngai witu arotwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana.
ati uguo noguo ndendete nyumba yothe ya Israeli ikare ngwatirire ona nyumba yothe ya Juda uguo niguo Jehova ekuga nigetha matuike andu akwa kuna yes matuike andu akwa kuna mwathani arogocwo na magie igweta na magathagwo na mekagirirwo no matigana kunjigua uguo no tugie igweta ni tondu wa kwigwatirira hari Ngai no tugie ngumo njega ni tondu wa kwinyitirira hari Ngai no twikirirwo mwathani arogocwo muno na Ngai atuiguirire tha ni tondu wa kwigwatirira hari Ngai ta musibi uria winyitagirira thiini wa njohero ya mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia ariu na arithe witu na Ngai witu arotuma tumuigue na tumutie nigetha riri twatia Ngai ri twamathio thio wa Ngai ri twamathia kiugo kia Ngai ri twatia Ngai uthingu-ini na utheru-ini ri na twamba kumathia kiugo giki na gio thamaki twambe tukimathie kio ri maundu ma gwikirirwo ni meguka thutha maundu ma gutio ni meguka thutha maundu ma gwikirirwo ni meguka thutha thiini wa ritwa ria Jesu. No riri ni twarikia kuigua Ngai na twarikia gwathikira mugambo wa Ngai thiini wa kamuraini ga 12 gakoiga atiriri tondu ucio ni ukaria nao umahe uhoro uyu uge atiri Jehova Ngai wa Israeli ekuga u nyanja ciothe ni kuiyurio ikaiyurio ndibei nao ni magagucokeria makwire atiri anga ona ithu tutiui ati nyanja o nyanja ni kuiyurio ni kaiyurio ndibei. Mwathani arogocwo muno. Haha hena urutani ungi ariu na arithe witu na ndiui Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Tareke tucokere ringi kamuraini ga 12 tondu ucio ni ukaria nao umahe uhoro uyu ni ukaria nao we umahe uhoro uyu ni ukaria nao umere uria Jehova aroiga ni ukaria nao umere uria Ngai witu aroiga no waria nao ri o aya ni magagucokeria uhoro ukimahe uhoro wa nyanja ri uria iyuire ndibei ri makwe aya uria cio ni ithu tutiui ni tui nyanja ni iyurite ndibei. Mwathani arogocwo muno ni tui ithu tutaukagwo muno ni maandiko ithuĩ ri ithuĩ katutakiria kiuruki roho muno gitukatite kanitha ucio miaka 10 gacoka goka ministry ni miaka 5 gacoka gatungata nyumba gwakwa miaka 2 ni njuhigiriire uhoro-ini wa nyanja-ini yo kuiyura ndibei ri ni ngoretwo ndi mundu mugi muno ni ngoretwo ndi mundu tangihutika ndakwira njui maundu mothe agagucokeria the same agagucokeria uguo. Bwana asifiwe. Tondu ucio ni ukaria nao umahe uhoro uyu uge atiri Jehova Ngai wa Israeli ekuga u nyanja ciothe ni kuiyurio ikaiyurio ndibei nao ni magagucokeria makwire atiri anga ona ithuĩ tutiui ati o nyanja ni kuiyurio ni kaiyurio ndibei ona ithuĩ ni tui tawona ni thia guthomithia mundu uhoro wa sacrifice ya na ndakwira ni njui exactly uguo wanjira niguo andu aya mekuo na twi nao na ni kuri andu mohigiriire muno maundu-ini maya akwa nie njuhigiriire maundu-ini mothe no gwika giko ni haritu ariu na arithe witu ni haritu wathie kumahe uhoro wa nyanja nduri wakora mundu urakwira uramwira unake agakwirwo tondu arenda gukirwo ni rwona andu acio matendaga gukirwo ona mundu ndangiuga atiriri no na njira ino ndonirio ni Josephine wa Njoya kana ni Jeni Masaria kana ni Margaret Kiroes niwe wanyonirie njira ya Mombasa kana Kanyariti ariga atiriri ona nitwirigite gwita umwe nigetha tumurute gicagi twina Reverend Lecho ithu tuyonagira uhoro mutikona tari nywa mbere gukiruta gicagi ni ndirabangite kuma nie ai inywe ti inywe mwatuma nyume gicagi no kai ndari mbeca cia nyumba ndari kamatres ndari gathitofu we ni haria waigua murigo ni wakua wa muru wa ithe witu ucio kana mwari wa ithe witu ucio
no githii kumuhe horo no ndiramenyete ni njui ni ndirabangite ai andu agithemba kiu mwinao na twinao mwathani arogocwo andu matoi kuhotwo ni taki no ni maundu-ini morimu tita maria Anastasia wakaraja kina rwimbo riu the late aragia horo wa aria moi mwathani matikuhotwo ni taki aya ari nao marenda gwitua matikuhotwo ni kitaki no ni mahotirwo tene ona wathi gunyitira mundu ucio na kumuteithia ri agatua no nginya umuteithie ni uri wamenya ni kuri andu teithagia ona your brother kana your sister na ndangikwira thengio tondu rathondeka no muhaka umuteithie ona ngimwikira ati ndangikwira thengio ona mamu wanyu ni kuri aciari mahana uguo ona mugurire nguo ihana ati ndangikwira thengio ndangikwira nginya baba wanyu ndangikwira thengio wamuria ni kia kwira hingi thomithitie ni thomithitie ni gana mathomithitie mataratwarirwo nginya gacukari mwathani arogocwo muno ni kuri andu matetikagira ati hau makinyite ni mundu wamanyitire guoko urutani ucio ni kuri andu matangitikira ndawiguire na mundu fulani oine wake na ndogithemba kiu ni ugwatie wewe ni andu ugwati muno na turio nao mario gikabu-ini giki turehotorera mwihotoro ni kuri andu ona wanateithia me mabũrũri-inĩ ma nanja mokire kuu ukimanyita ugeni ukimanyita mieri iri 3 we ona ndendaga gukugweta tondu ni athire agigukira na agigitonga muno tondu ringi irathimo na citi kihananaga no angiigwo kiuga ati ndangihota kuga ona ndahota gutamuka kiugo Josephine wa Joya kehuthire Josephine wa Joya tondu angirakara ati kana mere gitagia ndingihota kana John Munio ndingimagweta na nio makunyitire guoko magikuonia gerera haha no tondu nwathire gu succeed o andu ndugaga nduririkanaga kuga ni thengio wonaga tari kawaida ni kuri andu agithemba kiu na andu acio mari o gikabu-ini giaku ta makanio makuite na wina kamugate kao haleluya kamugate kao inako ndukariganirwo Bwana asifiwe sana ni kuri mundu wonirie wira wa kuruta nguo wa kwendia nguo kana wa kwendia mbembe kana marigo agithie na Ngai agikimurathimira undu-ini ucio we wahuthirirwo ta darasa na Ngai akuthira ta darasa ri we ndangitikira kuga niwe wamuonirie kwendia marigo ndangitikira kuga niwe wamuonirie kwendia nguo niwe wamuonirie kuria nguo igiragwo Kampala niwe wamuonirie kuria igiragwo ndangitikira mwathani arogocwo muno ona no kuri andu matarutikaga kiugo gikio na ni atungatiri ndangitikira kuga we niwe ithe wa kiroho andu aria muteithitie ndukanakue ngoro ona mundu wa guconsider hena refu ingi Ngai aragutwara mwathani arogocwo muno na uge waku ndungikira reke ngikwire undu umwe na haha munyite muno mwana waku na ngithie athome anyite PhD ndangirathima no nginya ribatara kurathimwo ni mundu have that in mind Bwana asifiwe sana maituguo ona hunyukite ugwa hunyukite na ikirite iraka ndungirathima mwathani arogocwo muno Ngai tu ni atuteithie ariu na areithe witu andu acio ni wakiigua meho Biblia-ini maigora ithuĩ nĩ tuwe nyanja ĩyo ri nĩ tuwe nyanja ĩyo nĩ ĩkaiyũrio ndibei tulikuwa tunajua ithuĩ nĩ tuwe na nĩ twetagĩrĩra kwanja twetagĩra mũthenya ũcio tũmenyue tũmĩonie ngangambute Bwana asifiwe sana na rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ maburimaga andũ makĩaga gũteithia andũ kana to wega kwaga gũteithia mũndũ no ningĩ mũndũ no aiguaga ruo tondu gatagati-ini ka andu aria wanateithia kaingi nio makuninaga na nio makurumaga na nio magukagirira na nio magucambagia nginya kwanyu mucii akahura thimu ugateithia military uyu akahura thimu kwanyu ndari ndwekaga guku Ngai na niwe wakunyitiriria gikurugamia gikuonia gacira gaka gatigeragwo gaka nikageragwo ingira haha mwathani arogocwo muno Ngai witũ no tuteithia
na tweherie ngoro ĩyo ya ũiru ya mũndũ wanatwĩka wega, mũndũ wanatũnyitĩrĩra, weherie ngoro ĩyo ya ũiru, ugaga nĩ ndateithirio, nĩ ndanyitĩrĩirwo nĩ ng'ania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio ni ukaria nao umahe uhoro uyu, uge atiri Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga u, nyanja ciothe ni kuiyurio ikaiyurio ndibei, nao ni magagucokeria makwire atiri anga ona ithuĩ tũtiũĩ atĩ nyanja o nyanja ni ikaiyurio ndibei. Ni twakinyitanira hau ari na ithe witũ, ithe ndwagĩtaũkwo nĩ andũ a gĩthemba kĩu. No wambĩrĩrie kũmona, ndũkamagwete woro-inĩ tafadhali, tondu ti ihinda rĩa kwamba ndũrĩka. Ngai toro tuteithie muno, na ithuĩ tũtikũruta wĩra gĩthemba kĩu. Ithuĩ nĩ kwaria tũraria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩcokanagĩrĩria. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, ona acio mahurunjĩte ngoro yaku, ona acio manangĩte ũtũũro waku, tamaka Ngai nĩ mwega, nĩ gũcokereria cokagĩrĩria. Bwana asifiwe. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, hĩndĩ ĩyo we mwene ũgakĩmera atĩrĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũiyũria ngaiyũria arĩa othe matũũraga bũrũri ũyũ ũrĩ rĩu, gwata athamaki maiyũrwo nĩguo, arĩa maikaragĩra gĩtĩ kĩa Daudi kĩa ũnene, ona athĩnjĩri Ngai, ona anabii, ona andũ othe arĩa matũũraga Jerusalem. Mwathani arogocwo. Atĩ Jehova Ngai akoiga nĩ kũiyũria ngaiyũria andũ othe ũrĩ rĩu, na haha ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ugai ameni andũ a Ngai. Tondũ Jehova kũiyũria andũ othe na ũrĩ rĩu, ambĩrĩria na thamaki. Ũguo thamaki marĩo nĩ nduka ikũingĩha cia wine and spirit, nĩgetha makĩnyue wega, tondũ nĩ umbrella ĩrĩa ĩtũhumbĩrĩte. Mwathani arogocwo. Baba wanyua rĩo, ndukorie mũrũguo aranyua nĩkĩ. Sawa sawa. Na mami wanyua rĩo, ndukorie mwarĩguo arakunda kawaini nĩkĩ, tondũ ĩ kwao. Anene mangĩrĩo bũrũri, ndukorie njohi yaingĩha nĩkĩ bũrũri. Mwathani arogocwo. Na tũmaĩ tũtũ mũndũ nĩ ekwenda gũikara akĩnyuaga, nĩgetha thauti ĩkoima wega. Nĩ twaiguanĩra hau, nĩ mũkwenda tũkĩrie hau kana tũkinyie hau? Haleluya. Na nyanja ĩrĩa no wamenya yumo ya kũruga njohi, githĩ yumo ya ndibei. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 13 wĩiguĩre. Hĩndĩ ĩyo we mwene ũgakĩmera atĩrĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũiyũria ngaiyũria arĩa othe matũũraga bũrũri ũyũ ũrĩ rĩu, gwata athamaki maiyũrwo nĩguo, arĩa maikaragĩra gĩtĩ kĩa Daudi kĩa ũnene, ona athĩnjĩri Ngai, ona anabii. Nĩkĩo wonaga haha nginya na athĩnjĩri Ngai nĩ tondũ wa kwagana makahũrwo na ũrĩu na makahũrwo na ũtumumu. Bwana asifiwe sana. Ũgakoraga ta rĩu harĩ mũtungatĩri ũmwe wanjĩrire kiugo gĩkĩnditũhĩra mũno, na nĩ mũtungatĩri ũmwe mũnene thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Gatuga nĩ Githiri. Bwana asifiwe. Tondũ mũkwambĩrĩria gwĩciria andũ angĩ, na tũiga ũndũ rĩ, tiga gũthiaga beyond gwĩciria nĩ ng'ania. Ũreciria nĩ ng'ania ko tangĩciria nĩwe, wĩcirie nĩwe James Gacece, tondũ nawe wĩ mũrĩithi. Nĩ niĩ James Gacece. Yes. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩciria mũndũ ũcio ũngĩ, tiga kuga kiugo gĩkĩ nĩ kĩa ng'ania, nĩ gĩaku we Bishop Githiri, nĩ gĩaku kiugo gĩkĩ, tondũ githĩ ti kiugo kĩa Ngai tũrathoma, nĩ gĩakwa. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona mawaini maingĩhire, nginya na marĩtwa mamo matigwetekaga mamwe, nĩ kũingĩha. Njĩragwo nĩ Godchild metagwo mũcinga, no ũyũ mũcinga wa Godchild Mwathani nĩ ũingĩhire mũno, nginya na makanitha-inĩ, nginya na mĩciĩ-inĩ ya tungatĩri, ũrĩu ũkaingĩha. Ũmwanjĩrire akĩnjĩra atĩ we anyua rĩo rĩ, ona ikio kwa ngoma nĩ agathugumĩra mwaki ũcio nĩ akaũhoria na mathugumo ma njohi. Nĩ roho wa ũtũrĩka nĩguo Ngai araria ũhoro waguo, roho wa rũtũrĩko
ati ruturiko runene rwa Jerusalem na Jerusalem umenye na itura ria mure uri orari uguo ni mutungatiri na ni muthinjiri Ngai na ni mwamure ni ruturiko runene muno ninga uthugumira mwaki ucio ni ukahora wakwa ngoma ndukandeherere ni we ukiguite mundu rathugumira mwaki ukahora wakwa ngoma ri we no ikare nake ndungikuhiriria andu ngimwira undu ungi nikio Ngai aroiga ni ekunina andu aya Juda to Juda no uthamaki-ini wa Ngai Jerusalem ni itura riri ku uthamaki-ini wa Ngai no ni tondu woturika Ngai ni ekunina uri uyu ukaigira nginya kigongona-ini kia Ngai no gathomerwo maandiko na mawe hauwe inu gutiri muri gutoy maandiko macio ma Jesu ni acenjirie kiria ini kiacenjirie ona retu na haha woro-ini haha makio nginya maandiko macio meha ari no haha andu aya ni ahonoki ni moi meha tau ni ndiraririkana no aya andu a Ngai ni mararirikana makigeria gwi comfort hallelujah uri mugakingiha kundu guothe na uri wana ingiha thiini wa itura ni kuri maundu mathataga uri mugingira thiini wa kanitha ni kuri kindu kiagaga thiini wa kigongona-ini kiu Ngai witu aturathima muno na atwike wega taingira nani thiini wa kamuri-ini ka 14 na ni urarora tha haiya ikamatha mana na murimwe marugagio mwathani wa Israeli atene tathikiriria kamuri-ini ka 14 na tondu wa time ni tugagacokera ruciu ni kugutha ngama guthithania o mundu na mundu uria ungi o gwata maithe ma ciana na ariu ao giki ni kiugo kiritui uguo niguo Jehova ekuga ndikamaiguira tha ona kana ndimacaire ona kana ngie kieha ni undu wao niguo ati ndikae kumaninukia ugai ameni haha tareke ituthome wega kahorai na tuiganire no tutikambe kuuga undu no tumenye twakinya hau kamuri-ini ka 14 ni tondu wa time na ni tondu wa mathaa maitu kamuri-ini ka 14 tuthome hamwe nawe na tuthika hora aria marathoma ya githungu ni jo Stephen Njoroge we UK uranjirire wendaga ya githungu na ni njethete Biblia icio ciothe mugite ni jo by the end of this week ni gukorwo igiuka na ni gustwara thiini wa kanitha-ini witu wa Kawangware ugatumana kuo no kariha nigetha ugatumirwo tondu ithuĩ tutikoragwo nacio ne haria tucitigaga cioka he haria tucitwaraga igathi koyo na ni kuri andu moete ni kuri andu tutwarire manengeretwo na igakinya mabũrũri ma UK igakinya US na ni ngicete Ngai muno ni tondu wa undu ucio ni tugukorwo twarikia kamuri-ini kau yatigia ndagika 5 reke tuthome kamuri-ini ka 14 kahora twi nawe na uthikiririe ngoro-ini meciria-ini maku ukigweta kiugo giki na rurimi rwaku ati ni kugutha ngama guthithania ucio no mundu rari uguo ni mundu wakena Ngai ndanakena na ithiĩ ruturiko rwitu rutinakena uri witu ndunakenia Ngai mwathani arogoco nginya nabii kuratuika ni maritu ona thinjiri Ngai ni ari Bwana asifiwe sana ni kugutha ngama guthithania o mundu na mundu uria ungi o gwata maithe ma ciana na ariu ao uguo niguo Jehova ekuga ndikamaiguira tha ona kana ndimacaire ona kana ngie kieha ni undu wao niguo ati ndikae kumaninukia mwathani arogocwo oi mathaa maya mwathani ni mega tondu ni mo tuhete na Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega no mungiongerera kamucara ri nie ndire thena mirigitu niguongerera mathaa muongerera kamucara na ndimwendete muno ni tondu wa mwathani Ngai witu amurathime tuone na muthenya wa rucio tugithie na mbere na hau hangi twakinyia kamuri-ini ka 14 thiini wa Jeremia 13 na nikio ndo turarira na riu no ambiriria gutaukwo uria ibuku riu rihana no ria ritari na gitumi gia turihuthire tondu gutire handu ritahutitie ni rihutitie athamaki
rikahutia ruturika rwa andu a Juda na Jerusalemu, rukahutia nabii, rukahutia thĩnjĩri Ngai, no the twĩ nao gĩkabũ-inĩ gĩkĩ na nĩ rũgendo tũrathiĩ. No we to nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai na ũgathurwo nĩ Ngai, wĩhotore mũcibi ũyũ. No ũririkane na wa wĩhotora ona wĩgatani mũthemba mwega, ihinda no rĩkinye wĩrwo ũcarende ũikie ndoro-inĩ harĩa rwaro-inĩ rwa ihiga, harĩa karũi-inĩ ka Farati, ũcoke ũheyo muda ũgĩthiĩ kũrora ũkore nĩ wabuthire atĩ ũguo nĩguo ngwĩka mbere ya Isiraeli, mbere ya Juda, ũguo nĩguo ngwĩka Jerusalemu, ũguo nĩguo ngwĩka andũ maiyũrĩtie rũtũrĩka kanua-inĩ kao, andũ maiyũrĩtie ciugo cia waganu, andũ mataramakĩra kĩgongona na mataramakĩra Ngai. Ngai witũ rotuteithia ari na ithe witũ. Thikũ ici rĩu ona nyũmba iria iragũrwo Hwaini mũno nĩ nyũmba cia honoki, nĩ nyũmba cia rĩithi, nĩ nyũmba cia andũ arĩa mendete Ngai, tondũ wa mbere nĩ wega nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa makĩrĩ naguo. No menya Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ũrĩu ũcio, Ngai nĩ arakarĩtio nĩ maũndũ macio mwĩkĩrĩte na mũkamaiga mbere. Ngai witũ aromũteithia na aromũhe ũtaũku. Njĩtagwo Bishop John Githiri na ndiratungata ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, ndĩ live mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa fan page. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega inyuothe mwĩ woro-inĩ ici, na inyuothe mwĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na nĩ ndĩmwendete. Mabataro maku marĩ ũkwandĩkĩte haha woro-inĩ nĩ mahingĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra wĩ mũrathime na wĩ mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndĩrakwĩrire ndirĩ ũndũ ngũkũhithĩrĩra ndĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo thĩnjĩri. Ndikwenda gũkorio thakame yaku niĩ, ndikwenda kwaga kuga atĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra, nĩ tondũ wake. Nĩ nguga ũrĩa Ngai witũ abatiĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ ahana na ũrĩa Ngai witũ abatarĩtio nĩ ngoro citũ, tondũ nĩ abatarĩtio nĩ ngoro citũ, ona mĩrĩ ĩno itũ Ngai witũ nĩ abatarĩtio nĩyo. Na nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, nĩ ũkwendwo wĩthime, ũmenye atĩrĩrĩ wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa 32,000 ya mũndũ ũgwĩtwo Gideon, gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 32,000 wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 300 matigarire, kana wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 22 mambire gũcoka na aya 97 a kanua gatheri. Nĩ ũkwendwo wĩcirie nĩgetha ũgĩtua matua ma kwĩhotera mũcibi ũyũ rĩ, tũtuĩke kwĩhotera ũndũ ũmwe na mwĩhotorere witũ ũkorwo ũrĩ ũmwe. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamĩte na wĩra ũyũ, arĩa mandathimĩte, arĩa marathimĩte Reverend Decho, arĩa marathimĩte kĩgongona kĩa Ngai. Ngai amũririkane mũno mũno na mũhotanĩre na mwĩke maũndũ mega. Matua macio tuĩte nĩ mega na marũmu ma gũtungata Ngai. Ũgĩe na mahinda mega mamũre nĩ Ngai. Shalom, shalom, shalom.